Itura-inĩ rĩa Buruburu gũkũ Nairobi nikio kimamo kia imathiro gia teresi ya Njoki. Njoki athomeire wĩra wa ũrigitani na ũtarani ũrĩa arutire mĩaka o mĩnini na thutha wa gwĩcũrania akiũtiga. Nĩguo twambagĩrĩria gũthondeka micumaa. Kihumo kia rĩciria rĩa gũtiga wĩra ũrĩa athomeire kĩarĩ mũthenya ũmwe tu, mũthenya ũrĩa onire ũndũ ũgĩkenia maitho make na akĩenda kũmenya makĩria. Tukani ndendete maũndũ ma kanitha mũno. Rĩrĩa nderoragĩra micumaa rĩrĩa ndathambagia kanitha ngakũruta kamucumaa ngona gaitĩkĩra, ndendaga kũmenya mũno kaĩ kahana atĩa kana gathondeketwo atĩa. Thutha wa gũthondeka micumaa iganona agĩbanga gũtiga wĩra biũ nĩguo ongerere hinya kĩheo-inĩ gĩake gĩa gũthondeka micumaa. Mwarimũ wake arĩ ũthuthuria ũrĩa ekaga mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Bathomo wa mbere ũrĩa waheire thondeke micumaa. I would say ona micumaa ya mbere ya ndamũthondekeire client wakwa wa mbere rĩ ndĩarĩ to the standard. Njoki nĩahotete kũgũra macini 3 cia gũthondeka micumaa na akagĩa na ũgĩ wa gũcitura wega na mĩthemba ngũrani. Ũmũthĩ athondekaga kũringana na ũrĩa aretio nĩ agũri. First thought I had, it was for women. Catholic Women Association in Archdiocese of Nairobi. Nĩguo ndecirie ũhoro wa mũcumaa ũyũ. Na wĩtĩkio-inĩ ũkagĩa nĩ mohagwo gĩtambaya matuĩke ũtheri wake wa bũrũri. So makĩhe wĩra wa micumaa. Athondekaga micumaa ya makanitha, mohiki, ya kũgemia nyũmba, ona iheo, na agekĩra mbica kũringana na kũrĩa aratwara. Andũ aingĩ moĩ micumaa yonekaga o kanitha tu. No micumaa no ĩhũthĩke nginya mohiki-inĩ. Mũtumia ũyũ nĩahotete kwandĩka andũ 5 wĩra, erĩ marĩ arĩa maciaranĩirwo nao, na araiga wendi wake nĩ gũthomithia andũ aingĩ makĩria nĩguo meyandĩke wĩra wa moko. Kĩu kĩnini wĩna kĩo rĩ no gĩke ũndũ. Icio ciringi 10 wĩna cio rĩ no wĩke ũndũ. Niĩ ndiarĩ na ngiri ona 50. No igua ndambirie na tũnyamũ tũtũ. Kuoguo wambe ũhũthĩre kĩrĩa wĩna kĩo kwa ihinda rĩu. Motaro make kũrĩ andũ othe nĩ atĩ kwĩna ũhotekeku igana kwa igana wa kwĩyandĩka wĩra no thereme gũtakũmakania wĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ gĩa gĩthomo. Mũcumaa ta ũyũ wa bũrũri no ũyũ wa Inooro TV nĩ maumĩrĩra ma wĩra ũrĩa Njoki erutagĩra na moko make ona thengia wa gũkorwo athomete mũno na kũruta wĩra thibitarĩ kwa ihinda iraya. Njoki arauga ndatigĩire hau no arathiĩ na mbere gũthoma nĩgetha athondeke indo nyingĩ makĩria kũgerera micumaa. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Buruburu gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Inooro.